Itũra-inĩ rĩa Kangalita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Loima kaunti-inĩ ya Turkana, kĩrĩa kĩronekana gũkũ no tĩri na mahiga, amu nyeki mĩmera o hamwe na mĩtĩ nĩ yũmĩte, gũkũ nacio njũĩ ikĩhũa nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ĩno kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ĩrĩ rĩu. Itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu na njĩra nene, gũkĩrĩkana atĩ ona namba nene ya ciana ndĩkoretwo igĩthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa thĩna wa kwaga hinya wa mwĩrĩ, kũrĩa ciana imwe ona itakoretwo ikĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tumepata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Sasa hii watoto iko watoto hapa miaka 15. Sasa wameshindwa wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa namna hiyo watoto hii boma yote iko hivyo. Rĩu aciari aingĩ a kaunti ĩno matigĩtwo makĩhoya ũteithio wa thirikari na andũ a wendi mwega amu gũtirĩ na irio na maĩ, na kwa ihinda rĩu andũ aingĩ makoretwo makĩrĩgĩrĩra matunda ma mũtitũ marĩa rĩu marerikana nĩ mambĩrĩirie gũthira. Ni makoma nakula asubuhi saa 7 saa 1 unakula, hakuna chakula ngine. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Jeremiah Romulukani, nĩ harĩ bata wa thirikari kuongerera ũteithio wa irio iria ikoretwo ikĩheanwo kaunti-inĩ ĩyo, amu kwaga ũguo ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte, ciana nyingĩ nĩ igũtorio nĩ ng'aragu. Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see. Kũrerĩkana makĩria ma Aikari 500 a icigo ngũrani nĩo marabatara ũteithio wa naihenya kaunti-inĩ ya Turkana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.